mundu arari ndagitari to mwe ndironire ndirathomire handu ati ni ndagitari handu no ni arakorirwo eiteire murango-ini Simon ngoro cia andu ni hinyiririku biu ni turabatara Ngai na maundu maya mothe Simon ri roho wa Ngai arandeithia atiriri ta githiwiri andu ndi Ngai wao ndi Ngai wao tondu thino Simon ri uguciriirie andu magathie nginyogo-ini thai cia kuru kuri kundu kuraria ni kwago no rogi-ini niki uraigua nginya munabii wa Bari okoiga ni aracokeria andu njata othe makonga nakuo Simon ti kwenda ndakwira andu mathĩnjĩirwo mbũri nĩ wanyita sarakasi citi kwenda ona mwageria kũmakemea tondu Simon mũndũ arakwĩrĩria igua atĩrĩrĩ kana njata yake rĩ nĩ kwarĩrio na marĩa mothe twamũrĩirwo nĩ Ngai rĩ mũtũrehi rĩ taru microphone ĩno ndĩrahũthĩra rĩ microphone ĩno tige kombe nĩguo nĩkĩ gĩatũmire warege kũrehe thaburia haha twaragia na thaburia tondu ni thaburia ni ya kuruga ukiamura microphone yaragie tondu niguo wira wayo na ithuĩ tukite ona Ngai Ngai ni amenyete ni goka ka apostle goke gaciarwo gathomere kuria mugoiri gatengategere njaga kuria maguru kagie magata kare ole mwene ndutu kahuta hutio o kidogo karehwo ndandora gatuike huka niko kau ni ona gacoke goke kahonoke kambiririe kuhunjia na niko gaka haleluya tondu ni konetwo ona riria gatangataga no igicagi ni konetwo niguo Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ndi mwega muno muthenya wa umuthi ngakunyita ogeni platform ini no Ngai atuhete na ningenaga muno ni kuheo platform ino ni Ngai nigetha tugacemanagia guku tukaraniria ngakurehera maundu maria ndina mo ngakurehera tarani ngakurehera morutani ngano mahunjio na we ugakorwo ugithikiriria ningenaga muno ni undu waku no ndu ucio ndiwoyaga oroguo ni njokagiria Ngai ngatho ni undu waku na ngakuria na gitewe uta subscribe ite witikira gu subscribe nigetha tugatwaranaga karibuni sana na itanathie muno ndi gwenda gukwira ni ngoragwo ndugamirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited na andu aria mwi haha na ni mukoretwo mukenda kugia broti especially andu aria mwi Gulf ni turare haha na director na arajira ni akomuhe plan njega muno a very nice plan uria ungihota kuriha broti na mwaka umwe na arajira ekoguo ni undu wa airitu itu aria makoragwo Gulf kana hihi mundu ungi wi hau uraigua hihi ni wendaga kugia na broti no we thuki uguo ni wiguaga ringi mieri 6 ndingihota kuriha na ngakwira gutiri gitumi riu kingigiria hatiri kigiria ungiuga atiriri ndaregire kugia broti ni undu wa undu muna for example gwikithia mathafu mahuthu tarudi na broti ci haha matu just 5 minutes from Matu town haha Kivandini ndina broti ci kundira kwenderia 399 kana tuciite ciringi 400 mbeca icio no gitara ati ucirihe na mwakari ni ukuona it is very affordable tondu ni ciringi 30 kindu per month ungikorwo wigirire ka deposit na ithe ndorana ni ciguka wega aikorwo ni ici cia Malindi cia 100 uririhaga kindu tuge 10,000 very affordable na ndakwira nduri na kigiria gya kuga atiriri wewe Gulf nduri na kigiria wewe murimi munini nduri na kigiria director ajirire Simon I will do this for your people tutigirire o mundu ni agira na handu hake na broti cia taru ci haha Matu Kivandini ndagika 5 kuma Matu town mugunda ucio ni ndimwiraga hutitie rami that for sure uguo no ngiuga ngugura mugunda uyu ndihe njoke njake ni kundu kwega muno gwa gwaka ndirakwira thutha wa kahinda kaigana na estate uri gukorwe hana I know it will be a big thing na ni mukona na ndikwenda ukerira murata wakwa ati ukahitukira hau ukorage Baraka Gardens phase 3 yendirio ngimiguaga gwa Simon na ndiegerire kindu ndikwenda uge ati Simon ni endagia migunda ya Malindi ya ciringi 100 phase 1 ya ciringi 100 ria 30 phase 2 ya ciringi 180 commercial phase 3 na ndiegerire na handu ukauga ati murata wakwa ndirakuhe migunda ya bei ciothe migunda handu hega migunda ya Malindi no ndagika 20 kuma Malindi town nayo i farafara-ini ya kuingira mugunda na ni wakigua ni kuheo plan ya kurihana mieri 3 mieri 6 na andu acio Gulf
mundu ukwenda kwaria na director hura na beno 0727004455 ndukariganirwo ati bei yo ndakugwetera ni including title deed ino ni migunda ina title ni broti cina title murata wakwa ndaguthaitha tu ndakwihoya wigire na handu haku no na angikorwo wina ka buroti kangi wina kuri mugunda ko giteaga mbeca ni cia kibaiga fegi nduthiugure ta haha matu uhahe mieri 6 unjire hagakorwo hahana atia nithu tutiramwira hau opposite hena academy rako na thibitari broti cira ramire ya guthie Masinga just 5 minutes from Matu. This is a very huge opportunity, very very big opportunity. Ugigira na handu haku either Matu kana Malindi haya okorwo ni haha makutano broti cie faraini makutano na andu aria moi makutano ni moi makutano ni kuga atia makutano ugithie haha Mwea broti cie hau faraini ciringi 699 cash hurana beno ya thimu mwaria na director mwire urio hana ndara gukuhingiriria 0727004455 karibu sana guku kwa Golden Dream Land and Properties Limited na guku migunda yao ina title na ni migunda ihando hega karibuni sana muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai ya Njerera na ningenaga muno riria ndacirwo ni ndungata cia Ngai cigatwariria tukaigua uria Ngai aratwira so mko karibu sana maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigua we haria hagirire karibu sana twaranirie nawe muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai Apostle Shadrack Kahonoki na ne ndungata thure ni Ngai yes platform ini no kenjugi uguo amen na mutungata ndio ka we ni nguririkanagia uguo muno yes niwe twambirie twi hamwe niguo fiu niwe turehanite muno ni tondu riri ino yari raini ya Ngai niguo na ni ndirikanaga gukora handu ngikwira ni tukuhunjia niguo na ngwiciria ciugo icio ni ucionete ndicionete na ngikwira o kindu kimwe nengere Ngai kanya guku very true na ni njui kuma manengere mwathani kanya Ngai ahunjagio guku niguo ndongirira ndingirira ngiuga no ndonete Ngai nima ni tondu chano ino niyo area ihunjagio muno amen muno niguo na ti ate gutire chano ingi no ni itwa watuiria ate guku Ngai ni aregocagwo niguo na ni nguririkana kaundu kau tukiaria twi kuria Sahara tene muno ngikwira ngikorwo kuri undu Ngai ugutuma Ngai urehe Ngai uke hakuhi niguo Simon Ngai ni guthaithwa thaithagwo na kigongona niguo na ugienda Ngai ature gwaku ri akira Ngai kigongona niguo no andu matimenyaga kigongona ni kuga atia andu ingi meciria kigongona hi to no wari uhoro wa kigongona ri ni kuruta sadaka iri kana kuruta mburi thiini wa thamaki wa Ngai no thamaki wa nduma ao takana kigongona nikio kiaragia niguo hindi ria wakorwo wi gwaku mucii kana wakorwo wi wira-ini ri haria hothe ugutura ri tareke hagie kigongona kia Jehova niguo ni tondu kuri andu moete igongona cia nduma magaka kwao ndakwira koguo makirio ni nda mathia kigongona-ini matengeraga hau mwana hiuha mwiri matengeraga kigongona-ini kiu riu nawe ungienda wega uguo wi thiini wa platform ino leke ukorwo ni wakire Ngai kigongona haha uguo ni kuga haha Ngai ni ari gocagirwo haha Ngai ni ari tugagirio o toguo Jacob oigire ati ni ndamenya handu hae na kigongona kia Ngai na gita handu hau Betheli tono ni amenyire atiriri ha ni ho Ngai anjariria kire gitumaga twakire Ngai kigongona ri na ngiari uhoro wa kigongona ndirari uhoro wa kanitha iria tuthiaga ndirari uhoro wa kuruta sadaka ni handu ungiamura niguo ona kono gwaku mucii kana wira-ini taru ngirora andu aria ringi matwendagiria indo taoni andu ta hindi niguo ukoraga ni ari na kigongona kaota ndakwira ke haria kona ya nduka ona ukiingira kaingi ni ukoraga nginya kwina michurio ku ndukora Ngai ingi inahia kagakora tuthuri tungi twekeretwo muringiti ndakwira na handu hau gakora ni special nathi hau ukora ni harakana ni ukoraga tunyamu turakana tubumba hena micuma kiu ni kigongona ni yota riu ni ho atwaraga maundu make na aingira nduka-ini iyo amba guthie hau akaria ota ukira ta ndagika 30 ona ndarikire kuona atia mugikora akihingura nduka rucini ri ambaga kuingira aikara ta itha ndagitikira ati muke mwambe mugure ona ndagikwariria ona nginya ngeithi ni ndirikanaga hindi imwe ndendagia mari na ni tene Simon no ngakindu 1992
nĩ gatene ngenie kwaria mũno atĩrĩrĩ ndarĩ o kijana nini Simon gũcanũka ndacanũkĩte tene tikĩrĩ wa tene ũguo ũmakagĩra ndũĩ na itatu rĩngĩ nĩ kwĩha tũndũ twana itatu ũkamaka na itawanu rĩu nĩ harĩa rĩrĩ tondũ ndarĩ o mbeũ ya Ngai rĩ hau nĩ ndiarĩ mũhonoku no nĩ ndethetie marĩ mũno Simon kũrĩa Dandora Kariombangi hĩndĩ ĩyo na Kayole ndĩokĩte wega estate ĩrĩa yarĩ kuo mũno rĩ warĩ o Nairobi ĩno ndarĩ Nairobi na nĩ njigaga ndongire Nairobi tene asa twokire Dandora rĩrĩa gwakua Nyaobas na Mĩthubarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndendagia ndororagio indo rĩu kũu Kayo Dandora hĩndĩ gũtiarĩ Kayole Kayole rokire juzi rĩu Kayole rokire juzi Apostle nawe nĩ wĩra wa ma gũka wega andũ matioĩ Kayole nĩ harĩ kuo no gũtioĩkaine twarĩ tũburoti ũguo tũtoĩkaine rĩu kũndũ kũrĩa andũ aingĩ mokaga mũno ona Gĩthũrai gũtakĩrĩ Gĩthũrai gũtiarĩ atĩ Gĩthũrai-inĩ ya juzi Gĩthũrai-inĩ ya juzi koguo andũ aingĩ mokaga kũndũ gwĩtagwo Dandora mĩaka ĩyo 1992 na hĩndĩ ĩyo nĩ ndendagia ndĩ marĩ ndathiũrũrũkagia ũguo irabu-inĩ he mabica ndendagia maya ma twana ma nyũmba meho macuragio nyũmba twagĩraga harĩa Ngara kwa mũhĩndĩ wetagwo Katula nĩ ndirikanaga na tũngĩathire hau ũguo tondũ twaraga raini twenderio maratathi macio rĩ moimaga kũndũ gwĩtagwo Pakistan ũguo rĩ tũgathiĩ tũmakemekĩra ka plywood tũgakĩmororia tũngĩingĩrĩra hau Simon tũtingĩhingũrĩrwo ndangĩhingũra nginya rĩrĩkia gũtungata Ngai ĩyo na kũmĩambararia nĩ wanyita twaraga raini hau na tũnyitĩte mbeca ũguo nĩ umuhimu wa madhabahu ndangĩhingũra ona ũngĩka atĩa Simon ũmũthĩ korwo andũ mamenya umuhimu wa madhabahu nĩ tũrĩaria ũndũ ũcio umuhimu wa kĩgongona gĩaku na Ngai tondũ kĩgongona ti kĩa pastor na ti kĩa bishop ũmũthĩ ũyũ Simon andũ makĩruta igongona rĩ andũ aingĩ monaga makĩrutĩra pastor kana bishop no ma nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna kĩgongona gwaku ona kĩrarĩrĩria ciana ciaku ona harĩa wĩraga ciana haha nĩho tũrutagĩra igongona haha nĩho tũthaithagĩra Ngai nginya wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga ũhoro ũcio oima atĩ thĩinĩ wa platform ĩno rĩ nĩ wamĩnengerire Ngai nawe ĩgũtũrecainĩte tondũ ĩkũhana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo rũĩ-inĩ Ngai nĩwe waragĩrĩria mũtĩ ũcio tondũ maĩ marĩ o hau rĩu koguo Ngai akĩrĩ mwega tondũ wa kũnengere Ngai ihinda rĩu nake Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũtũma kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũrathima andũ aingĩ nĩ thiĩte mũno Simon na he mũtumia ũranjĩrire ngũgeithie mũno etagwo Lucy koragwo harĩa Marũrũi na aranjĩrire akorwo he mũndũ ũteithĩkĩte nĩ hunjio ici tũhunjagia haha nĩ mũtumia ũcio nĩ aranjĩrire nĩ agereire maũndũ maritũ mũno maritũ ndigũtinda akĩmagweta no aranjĩra rĩrĩa oka thĩinĩ wa channel ĩno akora twĩ haha nawe aiguaga nĩ ahona koguo Simon harĩa andũ tũhonagia yes ndĩ no ĩci atĩ ũkaga twĩhunjie no Simon kũrĩ andũ matwetagĩrĩra na no ndũngĩendwo nĩ andũ othe na ndũngĩmenwo nĩ andũ othe koguo rĩ kũrĩ mũndũ twetagĩrĩra na nĩkĩo twĩraga andũ atĩ rĩrĩa tũrahunjia angĩkorwo we ndũrĩ mbara-inĩ rĩ tiga kuga atĩ mbara nĩ ciathirire Simon kũrĩ andũ mehatĩka-inĩ thaa ici andũ me Kenyatta matoĩ makoima rĩ tũraririe na mũtumia ũmwe my brother no ũcio ndĩrenda twarie ũmũthĩ arahũrĩra thimũ aranjĩra Kenyatta mĩeri ĩna gũtirĩ kakona ga Kenyatta atoĩ mwana nĩ arwarire Simon mwana ndakuaga mwana ndahonaga yani aikarĩte kĩmũtũrĩre kĩu Kenyatta nĩ mũciĩ gũtirĩ gakona atoĩ ona mandagĩtarĩ nĩ njũĩ gũtirĩ atoĩ ona ũngĩthi Kenyatta thaa ici no gũkwĩra koma harĩa ingĩra harĩa Simon kũrĩ andũ maikarire hatĩka-inĩ makĩmenyera hatĩka he mũndũ wĩ njera nĩwe ũĩ koitu ndĩragĩthikagĩrĩria tabarĩra ĩngĩ ya njera-inĩ ndĩraigua he mũndũ wĩ njera kuma 1990 athiĩte hĩndĩ ya Moi ena mĩaka 35 hĩndĩ ya Uhuru hĩndĩ ya Kibaki rĩu hĩndĩ ya Ruto na ndarĩ na ihinda rĩa kuma Simon andũ nĩ mageragĩra moritũ na rĩrĩa kiugo kĩrario gĩa kũhe mũndũ hinya rĩ angĩkorwo ndũrĩ njera makira horera angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru wehorera tu na ndũkambicane tondũ Simon andũ aingĩ mambicanaga rĩngĩ gũkũ rĩ nĩ mũndũ wĩna kanyamũ birinji ndũĩ Simon kwĩ mũndũ wĩna kanyamũ birinji ona irio irathũkĩra birinji nĩ aramenya hena kĩndũ arĩ ona nĩ nyama irathũka na thamaki no Simon harĩ mũndũ ũngĩ thaa ici wahe ciana maĩ ikome na ndoĩ rũciũ kũhana atĩa Simon nginya thitobu ndĩrĩ maguta tiga ngasi
ndikana nä rwakorwo thitobu ndä rä maguta turuto ibi tungarite ndambe nä ng'aru rä u tiga ngasi tondå å cio ona ndakinyä te ngasi-inä nginya ngå gå tirä caimo ithuä nä kwä ndä twararä ire gwitå gä cagi nä kwaga ngå to nä ciagaga må gathi kå gå ra må kagå ra kå rä a muma kå gå ra må kerwo nä ciathira må kaga ngå må kararä ra caimo andå nä maragerera moritå-inĩ na nä tondå wa å ndå å cio rä nä ngwenda njuge å må thä å rä a Ngai andeithätie magongona ma thä na na mä rimå nä mo maikarä irie andå bå rå ri å yå magongona ma thä na mä rimå caimo ngoro cia andå nä hinyä rä rä ku piå na tondå niä nä nyingä raga ngiraå caimo ndiaragia oro å guo rä na ngahoya Ngai ngera Mwathani å renda ngoige atä itå ra rä u ndaigua Mwathani Ngai andeithia å må thä caimo tå ke twarä ria ngoro ici tondå ngoro cia andå nä thiru caimo witå caimo ona andå na mapurado ngoro nä thiru ona wona andå na kä ndå gä tagwo thuti å guo kana kitenge na njuä rä thaka ngoro cia andå cia ICU nä tondå wa kä ndå gä tagwo magongona ma thä na caimo thä na to kå rä a roho wa Ngai akä ndeithia arandeithirie kwä na mathä na maregarå ra caimo ndiå kana thä na nä wä garå raga kwĩgarũra tatia caimo nä wä thä na nä wä garå raga ta kä mbu ndå kä mbu kä cenjagia marangi kå ringana na harä a gä athiä nĩguo caimo kå rä hä ndä warä ragio nä må tu nĩguo å må thä ti må tu å rakå rä ria tondå thä na nä å thiaga wä garå rä te kwä hä ndä warä ragio nä kä ndå gä tagwo nä warä ragio nä gakuo å må thä ndå rarä rio nä gakuo caimo å må thä å rarä rio nä ngä nä kwaga thayå he må ndå tha ici å tararä rio nä mbeca caimo no ararä rio nä mä rimå atä ena mbia må cio å cio wä na ngui wä na security wä na indo ciothe caimo no kå u nä kå rä ndwari yaregeire kuo å cio nä thä na koguo rä rä a ndä raria ngoiga kwä na maroho ma mä nyamaro na nä kä o tha ici caimo å rona andå mena kä ndå gä tagwo depression na andå nä kwä ita mareita tha ici arä angä nä kwä ruta muoyo no wathikä rä ria å kaigua må ndå ararä må tangathi må nene no ekä-ara-inä ena depression må ndå ararä ndagä tarä tomwe ndä ronire ndä rathomire handå atä nä ndagä tarä handå no nä arakorirwo eitä ire må rango-inä caimo ngoro cia andå nä hinyä rä rä ku biå nä tå rabatara Ngai na maå ndå maya mothe caimo rä roho wa Ngai arandeithia atä rä rä ta gä thi wä rä andå ndä Ngai wao ndä Ngai wao tondå thä no caimo rä å gucä rä irie andå magathiä nginya ogo-inä tha ici akorwo kå rä kå ndå kå rarä a nä kwago norogi-inä nä kä å raigua nginya må nabii wa mbari okoiga nä aracokeria andå njata othe makongana kuo caimo ti kwenda andå mathä njä irwo mbå ri nä wanyita sarakasi ici ti kwenda ona mwageria kå makemea tondå caimo må ndå arakwä rä ria igua atä rä rä kana njata yake rä nä kwarä rio andå aya nä makinyä te må ico nä mahanä te ta atumia arä a Samaria arä a marä ire mwana no no theke må ndå ri arä a mwana atä caimo andå nä makinyä te handå angä ambia ha andå nä makinyä te handå ha kå rä a ciana nä kä å rathiä å gakora må ndå iga nä må gangarä kana nä må ndå må gorä kana nä arathä njä ra andå mbå ri-rä caimo wende kana ndwende akristiano aya nä o maiyå rä te kuo ona he å rahingå kä ire aranjä ra he handå arathire na haha Juja na kä rä a kä amå twara kuo rä nä kwaga mwana athiä gwä kä rwo maå ndå kå maå ndå maritå we na ngwä re caimo ndå å mwe tondå Ngai witå nä arandeithirie å ndå å yå gå tirä kä ndå gä gå teithia andå tiga wega wa Ngai caimo no wega wa Ngai å ngä teithia andå nä tondå ona må ganga na mwoni maå ndå mandä ko maigaga mbagå nä citagwo rå wa-inä no woni umaga kwä Ngai koguo må ndå areciria atä rä rä ngå tiga Ngai nä å ndå wa thä na ngweherera kä gongona kä a Jehova nä å ndå wa thä na thiä kå ndå kå rä a ngaragå rä rwo kana ngahakwo maguta na ngenderio kä rä a ndä renderio ndigane na Ngai ona ugaga nä hoete må no ngehinga nä nogete no manake hoto nä atä rä caimo gitå ona kå rwo twakinya må ico rä hena gweterera Ngai roho wa Ngai nä arandeithirie thiwä rä andå ane niä Ngai na nä niä ndamombire na nä niä ndä moä he må ndå retagwo Saũlũ caimo na Saũlũ mahätania na Ngai nä å ndå wa kå ngathä ria Ngai kwä rwo akanine Amaleki agatigia ndå rå me noru agatigia Agagi ngwatanä ro na Ngai ä gä thira caimo witå hä ndä ĩmwe Saũlũ agä å kä rwo nä Afilisti agä thiä akä rigwo ngwä ka atä a nä tondå nä kwarunda mandä ko moigaga akä garå ra
agithii agikira nguo cia wana cia matangari nigetha athie kwa muganga aheo horo no ta githikiriria Saimo witu tondu Ngai niwe utumaga mbugu cione na ciarie ri ona muganga athikagira Ngai ri mundu mugo athikagira Ngai ri riria Saulu athire kwa mundu mugo Ngai akiaria na muganga uria akimwira orogeria kumuganga ngurage urogeria niguo ni ndikitie nake Ngai endaga kuonania atiri Saimo witu gutire njira ingi tigarite tiga ya Jehova andu marute magongona mathinjirwo mahuru na tatha matigane na Ngai wao ni undu wa thina Ngai witu arandeithie gutire njira ingi tigarite na niguo ndirenda kwira andu kwina thina ndirarega Saimo witu bara ciekuona mirimu tondu andu mena mirimu miritu muno no roho wa Ngai ni arandeithie thiwire andu amanjeterere manjihoke tondu ni nie Ngai wao ni tondu Saulu ona athie kuria muganga kumuona we shetani toka huku niki wagira guku we na Ngai ni aguteire tondu raini ni yumire matuini ginya muganga nirakwira eni na muganga no igutire arenda mbia onete customer angebehave atia no tondu raini yo ima matuini na Ngai witu ni arega ona muganga akugange angikorwo ndugweterera Ngai roho wa Ngai aranjirire ona uthinjirwo mburi 500 ona uthinjirwo ndegwa 55 ona urikio mai-ini ukirutagwo ona wikio fridge na wikio iria-ini gutire thayo ungioneka niguo kindu kiria gitigarite Saimo ni kindu gitagwo kwihoka Ngai kwirekereria he Jehova tondu niwe Ngai tugutongorio ni Thaburi 139 Thaburi 139 niwe egututongoria umuthi niguo Thaburi 139 okay verse 15 to 16 na Ngai ni eguturathima amen Thaburi 139 verse 15 139 to 16 nigetha njire andu ahoro wa kwihoka Ngai Saimo na matige kurwo ni hinya Ngai ni amoi gwe kuria moimire Saimo gwe kuria toimire ithu ti hana ngirathi ino niguo ithu ti hana thimu ino ithu twi kuria toimire ithu twi kuria tumite na twi kuria turorete gutire higo uguo twi kindu niguo ndirenda kwira andu umuthi twi kindu Saimo na kindu kiuikaine nginya matuini kindu kiuikaine Saimo ti kindu uguo ndakora ithu ti hana ngirathi ino kana microphone ino ungimitiga hana ukamikora haha ithu twi kindu na ni kure kure atoimire amen tuthomera 139 verse 15 to 16 15 to 16 yes ikugatirire mahinde makwa matiahithikite hariwe mahinde makwa matiahithikite hariwe tathie na mbere riria ndombirwo kuria kuhitharu riria ndanyitithanagio hamwe ndithi kuria kuriku muno maitho maku ni monaga mwiri wakwa utanombwo biu riu ha igathikaniriria mahinde Saimo ri ngigathikwo nawe ukigathikwo ri niguo mwiroreri wakwa kigathikwo tondu kwi hindi twagathikagwo ri Saimo nduwi tuonaga ta turokire na nderu eni ndwiru ureciria turokire nduwi wonaga turokire na nderu kana turokire na icoka my brother niguo tungeria uhoro wa kindu 1960 tutiari kuo ndoya 60 tondu ndikore utinda ngioya ki o haria ru 60 cire kuma 60 gucokana no haria ndoimireire ru hau ona we ndona haria woimireirie no 60 Saimo ndwari kuo 60 ni ndiari kuo asa ndari ku ndigo no hobatie kwamba kwiyuria no wera itumi nyingi muno ciaku na ni ndehe ciakwa no ndari kuo ayo athothomera maandiko itaneyo badi kana ni ungethothomera hau na hinya muingi nigetha tumenye atiriri toimire kuna twiki tondu twagia nderu ri twaruta ithuri ri kana twahikana twahikania ri tuonaga ta muturira mbere hau no twari kuo my brother eni maitho maku ni monaga mwiri wakwa utanombwo koguo ritho ria baba kwenja kiugo ciugo itihananaga kwi Biblia yugaga maitho maku no manyonaga hindi ria ndari kiongero niguo ona itanoka kuu ri ni wanyonete so ni tuonetwo my brother na ni twabangitwo tuke
niguo nĩ twabangĩtwo Ehe. tũtirĩ thĩ ũguo ta agũrũki okay tũtirĩ thĩ kĩriga Ehe. twĩkuo nĩ ũndũ wa ithe witũ Ngai Nĩguo. ona korwo mathĩna mahana atĩa na mbara ihana atĩa ona 1950s twarĩ kuo brother Okay. nĩ gũka tũtokĩte Ehe. tathie na mbere no he andũ arauga matukũ mothe marĩa nyamũrĩirwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku Ehe. ona mbere ya ũmwe wamo kũgĩa rĩu rĩ matukũ nĩ mamũrĩtwo o tene brother na marĩa mothe twamũrĩirwo nĩ Ngai rĩ Nĩguo. mũtũrehi rĩ tarĩu microphone ĩno ndĩrahũthĩra rĩ microphone ĩno tige kombe nĩguo nĩkĩ gĩatũmire warege kũrehe thaburia haha twaragia na thaburia tondũ nĩ thaburia nĩ ya kũruga nĩguo ũkĩamũra microphone yaragie nĩguo. tondũ nĩguo wĩra wayo na ithuĩ tũkĩte ona ũngai nĩguo Ngai nĩ amenyete nĩ goka ka apostle goke gaciarwo gathomere kũrĩa mũgoiri Nĩguo. gatengatengere njaga kũrĩa magũrũ kagĩe magata karĩ o rĩmwe nĩ ndutu kahutahutio o kidogo karehwo ndandora Ehe. gatuĩke hũka nĩko kau nĩguo nĩwona Nĩguo, gacoke nĩguo. goke kahonoke Ehe. kambĩrĩrie kũhunjia Nĩguo. na nĩko gaka haleluya Amen. tondũ nĩ konetwo Nĩguo. ona rĩrĩa gatang'ataga nũi gĩcagi nĩ konetwo Nĩguo. my brother ona rĩrĩa twateng'aga tũtarĩ thurua-rĩ nĩ tuonetwo na nĩkĩo ngũkwĩra kiugo kĩmwe Nĩguo. kũrĩ andũ monete tũgatuĩka ici okay arĩa monaga na Andũ. mwĩrĩ gĩni rĩu acio nĩ andũ rĩu acio nĩ andũ Ah, tondũ ndangĩtuĩka rĩrĩ kĩndũ. nĩ kĩrĩa gĩatũmaga Simon ti kwenda Nĩguo. ũngĩrehe kabica gaku wĩ kahĩrĩ wĩ mũhunyũku nĩ ũgũtubĩrĩte Ndakwĩra. ndũkũrĩte wĩ magego nĩ moimĩru ndũgwĩthambĩte ũyũ ndarĩ kĩndũ no anyita angĩtuĩka wĩna ndutu Ĩ. ona wĩna ngee mũtwe rĩu ũcoke wĩre mwarimũ atĩ ũgatuĩka pastor atĩa tanjĩra ũngĩambia ũngĩtuĩka pastor atĩa nginya magũrũ kau andũ aingĩ twathomaga nao Ĩ, ma. gwitũ kwarĩ ndutu my brother Ĩ. magũrũ mathiaga ũũ he karũmbo kainĩtwo atĩ twacembaga nyeki-inĩ rĩu ngona tarĩ niĩ nginya mĩatũka yathemagwo na kanyũi matũka ĩrĩ ũguo kĩũndũ Ĩ. nĩ mĩatũka ũcoke uge atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũngĩathire Amerika hau ona ũngĩra mwarimũ ũcio atĩ arimũ rĩ na arogia kwanyu rĩ na andũ arĩa magũthũiria nyumba kumi rĩ my brother tarĩu niĩ ndatũragio gwa cibũ yes Nĩkĩ? nĩ sura baya na ndiĩ ndoya kĩndũ kĩa mũndũ aya ĩno nĩyo yetagwo ĩni sura baya kagwacokia niĩ wĩthie ndiũĩ ũrĩa gwathire tondũ nĩ kwandĩkĩtwo Ĩ. he ũhoro wandĩkĩtwo Okay. ndĩrenda kwĩra mwĩroreri kũrĩ ũndũ wandĩkĩtwo Ĩ. tiga kũmaka no tiga kũha mĩhianano Nĩguo. ũhoro waku nĩ wandĩkĩtwo Amen. tũthomere maandĩko macio wega rĩrĩa mahĩndĩ magĩthekanĩrio rĩ Nĩguo. nĩguo ndaturwo pastor nĩguo nona makĩgathĩkanio Simon Ngai nĩ arĩithia mahĩndĩ Ĩ, nĩguo. ndũgecirie atĩ ndombagwo ũguo Ĩ. nĩ marĩirio ũyũ nĩ pastor ũyũ nĩ mwarimũ ũyũ agatũra Dubai ũyũ agatuĩka ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo o wombagwo. hĩndĩ ĩyo Okay. amen Ĩ, nĩguo. ndiũĩ andũ maremena nĩkĩ marate mbaũ nĩkĩ andũ matige gũthiĩ kwa ngoma Nĩguo. nĩ meterere Ngai wao Okay. kaĩ ngoma kaĩ Simon tiga nĩ Ngai ũngĩ njũĩ Ndingĩkũ. kaĩ mũganga ũcio tiga nĩ Ngai ũngĩ njũĩ Ndũngĩ. tũrenda kwaria ũhoro wa mwene kĩhumo gitũ mwene kĩhumo gitũ tondũ arimũ tio marĩ kĩhumo gitũ rĩ Nĩguo. nĩkĩo matũthinĩkanagia na ndioiga arimũ nĩ ũru nĩ ngerekano ndaheana Ĩ, nĩguo. tondũ arimũ nĩo twaikaranirie nao mũno nĩkĩo tũmahũthagĩra Ĩ, nĩguo. arimũ nĩo matũmiragia brother Ĩ, so ma. tarĩu nĩ njũĩ kanda ĩmwe yatongire gwitũ mũno ĩkoragwo nyamakĩma Okay. no twĩ natharĩ na tuna waru na thiri Ĩ. mũndũrũmi ũcio kĩmira aitaga brother tereke ngwĩre Na nĩ kĩmira yatongire. Ĩ. niĩ ndiendora kĩmira kĩa mũthemba ũcio Ĩ. Ngai wa igũrũ akorwo kwĩ mũndũ wahũragwo tũkĩhũrwo mboko inya ũcorwo ikũmi nĩ ũndũ wa kĩmira kĩmira gĩitĩka cati-inĩ Kĩmwe na mamira. kĩmira na rĩu nĩwe nĩ watongirie milionea nyamakĩma Ngai. my Tondũ brother mahĩndĩ make nĩ tondũ marĩ mahĩndĩ nĩ marĩirio Ĩ, nĩguo. situation na process ĩrĩa mũndũ ageragĩra nĩgetha akinyanĩre nĩ ĩtige gũtũma mũndũ ũrwo nĩ thayũ nĩguo nĩ tige biũ he mũndũ ũratũthikĩrĩria Simon Nĩguo. arerora sura akenda kwĩyũraga ararora kwao akenda gũkua Nĩguo. ararora mũtũrĩre wake my brother aigua he handũ harathĩnjwo mbũri agatwara inya Agateng'era. ti kwenda
na agacigira kunene tondu erirwo harendwo thenge hako harendwo ngenge na giting'oe na ngirime ni aragimirimire hakure riu yo tondu ti hakure no ngũhakũra he ingite thahitie cioka ithano at least arore atiriri na kori kayo my brother ni njugaga korwo he kindu twetitio ni baba tutingionire tondu kwari kuritu muno ta tuthomere hau o hau uguo nigetha wathoma 16 na Ngai ni egũtũrathima turenda kwarahũra ngoro ya mundu ati utindeke maka iguru ni kuri Ngai my brother ati he meciria maku matikire mabata harĩ niĩ wathoma cigana 17 thoma 16 yes maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ũtanombwo maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ona ũtanombwo warĩ na mũbango nĩ wamarĩirie Ngai nĩ wanjarĩirie gũkorwo ndĩ muoyo rĩ Ngai nĩ kĩama gĩaku gũkorwo ndĩ haha ngĩhunjia rĩ ũũ nĩ ũndũ warĩtio nĩ Ngai tene gũkorwo wĩ Amerika rĩ na wĩ Dubai rĩ na wĩ Nairobi warĩtio tene tiga kwenderio ũguo nĩ anabii a Baali matinde maikwira ndũrĩ njata nyota yako irienda kuja nikurudishie gutire mundu ũngĩgũcokeria njata tiga Ngai ũrotũraga muoyo no wega wa Ngai Simon hari undu ukuga ona gikorwo he mundu umite njira-ini cia Ngai agathie na njira iria itagĩrĩire maundu make magathuka Jehova ni muigwi wa tha na ni mwingi wa rehema ni acoke he ndadi ere mwathani ni ndoka baba itu ni ngwenda tha ciaku cindongoragie ni tondu mathina maria mekuo my brother ni turabatara Ngai ihinda rina ndagika ĩno nigetha riri no hotani wa Ngai ututongoragie ta tuthomete thĩinĩ wa atumwo riu hau niho ndirenda tuigue ũrĩa Ngai aroiga atumwo 12 mwari wa 10 no atumwo 12 mwari wa 6 ikuga atiriri twambia hau 6 yes na utuko uria Herode arokaga kumutwara agacirithio amen Petro akomete gatagati ga thigari igiri Ngai ni akoragwo na mubango Saimo na ni akoragwo na mubango ona riria turi hatikaini umuthe tugire twaririe mundu wi hatikaini tondu magongona maria mekuo ni mathina na mamirimu na maundu me Saimo magatuma andu makinye muico mambie kwiyaga mambie kwimena mambie kuigua ta matagĩrĩire tareke tuonie muthikĩrĩria witũ umuthi ni wagoro na ni agĩrĩire tondu kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ o hĩndĩ ĩyo Herode rĩ onaga tarĩ we wĩna ũhoti igũrũ rĩa Petro no ndamenyaga atĩrĩrĩ Petro oimĩte kwĩ Ngai Saimo arogire manona tarĩ o mena ũhoti igũrũ ritũ atĩ he mũndũ oigire kwanyu mũtigatherema ũcio no Saimo ekũragwo mũthereme ĩni ekũragwo aringithio ngari na arĩo nĩ nda ekũringwo nĩ ng'ombe agĩkama ĩni Ngai nĩ arĩ thigithigi ndakwĩra Ngai egwĩka kaũndũ tondũ Herode rĩ ohete Petro na akoha na akabanga rĩu rũciũ tondũ nĩ amũikia njera rĩ nĩ akamũneana nĩgetha acirithio ta tũthomere hau na ndũkaige thĩ amen kwambĩrĩrio o hau 6 na ũtukũ ũrĩa Herode okaga kũmũtwara agacirithio ũtukũ ũrĩa Herode aigĩte nĩguo ngũgatwara Saimo ũnyitĩrĩire hau rĩ nĩ ndĩrenda wone power ĩrĩa Herode onaga tenayo igũrũ rĩa Petro nĩ ndĩrenda wone magongona mangĩ mathabahu magwitũ marogi monaga ta mena power igũrũ ritũ atĩ no matũthio ũrĩa no moige tũtikahika no moige gatũgakua rũciũ na remote ndũngĩkĩra hau ya ngogakua Juma ũgakua kĩhiko gĩaku igũthimia kaĩrĩ aborware baume Dubai inuka kuri andu maragariũranio nĩ Herode ũguo mandĩko maiga rĩrĩa atuĩte atĩ ekũmũtwara icirĩro-inĩ arare gũkũ ndĩmũrokie igoti-inĩ tareke tũigue mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene ũrĩa andirire na Petro amen Petro akomete gatagati ga thigari igĩrĩ Petro arĩ mũrangĩre na aigĩirwo maja kiugo ngĩambĩrĩria kiugaga atĩrĩrĩ harĩa rũgongo tũtinathoma Petro aigĩirwo arangĩri 4
arangĩri macenjanagia na safety nĩguo amen tondũ Herod onaga ena authority ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ matige kũmakona maigĩrwo arangĩri nĩ ngoma tondũ ngoma ndarĩ na authority igũrũ ritũ arogi matirĩ na authority igũrũ ritũ na korwo marĩ nayo Simon tũtingĩhunjagia ndũngĩoimire moro we ũngĩohereirwo hau gĩkĩngĩ-inĩ ũngĩrenjanga waru ũkĩhĩhagia ũngĩrenja maitĩka njoro na nĩ ndĩ apostle Kahonoki gwitũ Mũrang'a mũgoiri ingĩrakwĩra andũ tũmerigo ingĩrakwĩra andũ tũmerigo nĩgetha mandigĩre gĩbaũ nyone gĩa kumi no tondũ Saitani ndarĩ na authority igũrũ ritũ Saitani ndarĩ na authority igũrũ ritũ nĩkĩo tũrahunjia tathiĩ na mbere na kiugo kĩu kĩa Ngai amen kwĩra atĩrĩrĩ haya amen Petro akomete gatagati ga thigari igĩrĩ Petro akomete gatagati ga thigari igĩrĩ ohetwo na mĩnyororo nacio thigari igĩrĩ ikarũgama kĩhingo-inĩ nĩ mũrangĩre wega biũ nĩ mũrangĩre biũ na rĩrĩ o rĩmwe mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba kau arĩ amen mũraika ũcio akĩringaringa Petro mwena na akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra narua nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ikigwa thĩ mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Petro agĩkora arĩa ohetwo nĩguo akĩmũringaringa nao mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo ĩgĩtuĩka ya gũtuĩka mũthenya wa mũthĩ Simon rĩ ndũreke twarĩrie ngoro ici tondũ mohetwo cioho cia mĩthemba nĩ kwaritũhire Simon ĩno nĩ ndwari ĩtũraga kwao na matimenyaga ndwari ĩno ĩgathiĩ atĩa maya nĩ macira mathĩrĩirio nĩ arogi ici nĩ ndwari maũndũ ma gũtirĩ ũndũ ũtheremaga no mũraika nĩ akora Petro Ngai ũrĩa tũtungataga ũmũthĩ Simon thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ egũceria araika thĩinĩ wa cikaro cia andũ aya me Dubai aya me Nairobi aya me UK matukanĩirwo Simon Tauro nĩ mũndũ ũmwe wĩ UK aranjĩrania my brother ndoka gũkũ maũndũ magĩthũka ngĩnyitwo nĩ depression na ndiendaga kũinũka tondũ nĩ ndigagwo ngainũka kũ ngakora andũ aitũ atĩa imagine wathire America Simon ũgĩthiĩ bũrũri wa nanja maũndũ magĩthũka rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ ũngĩtua kũinũka rĩ ũngĩambĩrĩria nakũ ndũrĩ nakũ ndũrĩ mbere na ndũrĩ thutha nĩho Petro akinyĩte no maandĩko moiga o hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai agĩtũma mũraika agĩũka akĩringaringa Petro nao mĩnyororo yothe ĩkĩrengeka agĩkĩmwĩra ũkĩra rĩu ta nĩ twĩre mũthikĩrĩrio ũmũthĩ mũraika wa Ngai nĩ ekũharũrũka ũcio ũkinyĩte mũico ndagathiĩ kũthĩnjĩrwo mbũri ndagathiĩ kũrutĩrwo magongona ma nduma nĩ tondũ nĩ harĩ mũraika ũkũharũrũka wa Ngai oke amũringaringe amwĩre nĩ ũrĩrĩte mũno mwana witũ nĩ ũthĩnĩte mũno ngoro rĩu ũkĩra rĩu wĩke maũndũ tareke andũ aya matwarane naniĩ tondũ ndĩraria kiugo ndĩ thĩinĩ wa roho rĩu ũkĩra haha Simon okire tondũ he andũ waigirwo ũtũre hau ũthiũrũrũkaga ũraga about tano gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩhanĩka no mũraika nĩ aharũrũka akoiga atĩrĩrĩ ũkĩra hau waikirio tondũ nĩ niĩ Ngai ndĩroiga tũrĩkĩrie maandĩko macio my brother na Ngai nĩ egũtũrathima nĩgetha tũigue rũgendo rwa ndungatawe gwĩtwo Petro tondũ Ngai nĩ mwega hallelujah mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ amen wĩhumbe nguo ciaku na wĩkĩre iratũ wĩhumbe nguo Simon ũtũragio njaga na wĩkĩre iratũ arogi na ndaimono rĩ igĩtũnyarirĩte wa brother igatũtunya nguo itũ ya riri na rĩkorwo ndaratha ũmũthĩ tondũ ndĩ mũnabii wa Ngai njuge atĩrĩrĩ ũkĩra rĩu wĩkĩre nguo yaku ĩrĩa yakwagagĩrĩra ĩrĩa ya riri weherio nguo ya gĩconoko na wĩkĩre iratũ ciaku tondũ Ngai nĩoka gũkuonia atĩrĩrĩ ndakũyũ tanoka nda ya mamu wanyu nĩ niĩ ndoigĩte ũthiĩ bũrũri ũyũ nĩ niĩ ndoigĩte ũtuĩke pastor nĩ niĩ ndoigĩte Simon wambie channel ĩno challenges nĩ ciũkaga ũkaigua to ngĩmĩhinga ona niĩ maũndũ manangora Simon ngaigua ta ngũthiĩ gwĩtia mũng'arĩ ngarigwo ngwĩtia ũrĩkũ nĩ kũritũhaga brother nĩ kũritũhaga ngaigua ona ni ta ngũthiĩ kĩrabu ona niĩ njuge ngunũrĩrai nĩ ndoka no ngaigua roho ũranjĩra nĩ ngũhotwo nĩ
ngoma wona ndeka uguo ngai witu uria tutungataga arocenjeria ndoa ya nguo arocenjeria ndoa ya iratu my brother andu mena thina andu mayuire Kenyatta marorie gukoima gukuri andu mayuire na ciana andu aru nyumba my brother nguo yao ni yacenjirie wari wira mwega ugicenjerio nguo ukiheo nguo ya giconoko muraika ucio werire Petro ukira wikire nguo niwe umuthi urakwariria ukira ru wikire nguo yaku ya riri ukira wikire iratu ciaku cio hotani thiini wa ritwa ria Jesu ugithia atia my brother ugathia atiriri haha reke njokere hari iguru nake muraika ucio agicoka akimwira atiri muraika ucio akimwira wihumbe nguo ciaku na wikire iratu nake Petro agika o uguo muraika ucio akimwira atiri wihotore nguo yaku na unumirire wihotore nguo yaku saimukoro uranyitirira hau ri muraika uria andu amekugia ri matigwitigira ringi saimo muraika kunyitana guoko my brother ni gusaino kwambia gusaina hallelujah egugutwikaniria kuria arogi aria metagwa kanyungu aria mathiaga Nigeria aria metagwo niongu akune guoko thinda riri riothe rirekwo ri Petro wenjera kwina arangeri matiramenya kuri andu makakirio ki moho toro macungio pio ginya gwaku kwakwa ginya kwanyu kugia nyumba ya ihiga amen kuri andu mekunyitwo guo makomio nigetha wambe wiki ohiki nigetha wambe uthereme tondu andu acio mena maitho makuona ri riria matari toro ri ndungigia kindu no ginya makamba gukomio ona angi moragwo ona angi meherio thiini wa ritwa ria Jesu kuguo muraika uria woka ri wanyita Petro guoko ri ni muraika wa ujasiri ucio ndoe kuhotwo ni taki lete mukono my brother nigetha ngurute njera ni ndira nguo ni ndirabatara kuhingurirwo ni ndirabatara kuhoya soja rutha ni ndi muraika wa Ngai ndirabatara kuhoya soja rutha my brother Ngai ndirabatara utinda githaitha arogia kwanyu ati excuse me lekeyo imetwa muthaitha turenda bodi aganyenyenyenye Ngai yoka maundu macio gutiri niguo thiini wa ritwa ria Jesu aturikiria hau haka ugatiriri amen Petro akimurumirira makiuma nja Petro akimurumirira na ndamenyaga ati undu ucio muraika ekaga wari undu wa ma eciragia ati ni kioneki ona gatari kioneki makihituka arangeri a mbere na akeri arangeri a mbere Simon Tabo kinyi hau ati Petro ndetikagia anyititwo guo kwa kirutwo tondu uri onaga mwisho Petro onaga mwisho ni guthira arathira onaga maisha make me hatikaini ta mwiroreri wa umuthi maisha make me hatikaini ararigwo no witu koima na njira niwe mutongu kwao na ndari wira bari ciao ciothe uria mutongu muno athiaga na maithikiri gutire mundu wikirigiriro kwao kuguo na Petro arigagwo kungithia ati anyume no mandiko maraiga ona gatari kioneki no akirwo rehe guoko magikira kiingo kia mbere ona gia keri anyititwo ni muraika Ngai uria tutungataga Simon arotuma andu amakire kihingo kia mbere ona makire gia keri ona makire gia gatatu haya merirwo matigakira makihingiririo na mirimu makihingiririo na poverty Ngai uria tutungataga umuthi arotuma makire kihingo kia mbere kihingo gia keri ona kihingo gia gatatu gucio ciambitio gukomio nigetha andu amone uhuruko thiini wa ritwa Mwathani Jesu amen na mbere amen kihingo makihituka arangeri a mbere amen na akeri na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene kihingo gia kigera na kio kihingo kiu gikihingura hallelujah ni undu wao amen nao makigerera ho riria mathire uraihu wa gacira kamweri o rimwe muraika ucio akimutiga amen kinya hau Simon witu niguo nindakenera Ngai umuthi amen ni tondu he spirit na roho wa ngoma uretwo kihingo gia kigera
Okay, kiu nikio kia muico. Riu kiu nikio kia muico. Ati gate iri anene main gate ni kihingo gia kigera. Koguo tutungi tumurango twa keri ka mbere twahinguka no gia kigera ri. Nikio githinitie andu a my brother. Magatura na ruo, magatura na pressure, magatura na depression, aingi ni kwita mareita, mararigwo tukurora nako, tugwika atia. No Ngai uro turaga muoyo, aroinanga kihingo giki gia kigera. Amukirai kunangirwo kihingo giki gia kigera. Toria Ngai aturaga muoyo, ngoro cianyu iro ni hinya. Kiaria uhoro Simon, ni kuri maundu Ngai andeithitie. Ati ngoro cia andu ni nginyu muico, ngoro cia andu itire kirigiriro, ngoro cia andu ni humu, no kihingo giki gia kigera. Ngai arotuma magituikanie, mambiririe kuona uthio wa Ngai, mambiririe kuona wega wa Jehova. Thiini wa ritura Mwathani, kirathimo no na wa Ngai, kiroge iguru ri andu aya. Ngai o warutire Petro njera, no hotani ukioneka. Petro na akiona tari kurota ararota muthenya. Hari maundu Ngai egwikira andu aya, ona mambie kuga ni ta kurota, ona titaguo, tuigaga no nginye haha, no mana kihoto ni atiriri, kihingo gia kigera ni kiagwa. Ni twakimomora thiini wa ritura Mwathani. Hinya uria Ngai atuhete, no hotani uria Ngai atuhete. Ngai urothamakira andu aya. Ririkana ngoro cia andu a Mwathani, aingi ni moimagarire baba, aingi ni oteithio kwao, aingi ni urio no nyuo, ni metereirwo ni ciana ciao, ni metereirwo ni aciari ao. Ngai mangiaga gukari kwao gutingiriho. Ithe witu andu tane marenda uteithio waku, maiguire tha muthamaki, umomore kihingo gia kigera, mambiririe kuona uthio waku, mambiririe kuona miturire gicenjia. Aingi ni mohirwo ni mirimu Ngai, maturaga na ndawa mihuko, matanginywa na iria ingi methece ri, na iria ingi mehuhiririe ri, Ngai matingihota gutura kuhitukira chanono ya muruguo Simon ri. Ngai goithia kihingo gia kigera, Ngai goithia kihingo gia kigera, kigongona gia thina na kigongona kia mirimu kingiroharagana. Ngai witu andu ane manyuite maria njira-ini na ti kwenda, mathinjirwo ndegwa, magathinjirwo mburi, magathinjirwo thenge Mwathani, makagurithio maundu baba, mone kana muturire wao ni ugucenjia. Ngai ni ungituma maundu macenjie. Ngai cenjeria andu a miturire. Ndahoya ihoya ri ndi giikaro giki Mwathani, ni ihoya ria ruo ria ndungata yaku. Ngai witu ni njui wanangereria ICU nigetha amenye thina wa ndwari, ni njui ndanararira nigetha baba menye thina wa kurarira, ni njui ona mucii gukwa kwanagia thina, nigetha riria ingikaigua ni kwina undu ucio ri, Ngai witu ngamenya uria andu amaraigua, ni ungereirie thina munene baba, nigetha ngatuika uteithio. Ukigereria Jusufu thina-ini ri, nigetha oime mikwa athie Misiri ri, ni wamenyaga andu ni gukagia ng'aragu, nigetha mathie Misiri mone uteithio, makiria irio ni tondu wa uhotani. Ngai witu ona ni wanangereria thina, nigetha andu ariria magoka ri, ithe witu ngamahe irio, nitamagaira irio ciaku baba cia Roho Mutheru. Ngai witu maiguire tho maninire ng'aragu, wega no tugu waku Ngai ri urokiga iguru ria andu aya. Ndamahoera thayo, ndamahoera wega waku gwitukira chanono ya muruguo Simon ri, uhotani waku woneke thiini wa ritura Mwathani Jesu tuhona twetikia. Amen. Amen. Wow. Hallelujah. Amen. Tukinya hau umuthi niguo tondu umuthi ndumiriri ria nyuma nayo ngwenda kumiriria ngoro cia andu aya nigetha ndimere Ngai ni amoi ona matanayo bada ya cia mamu wao, matige kumaka na matikarongorie mihianano. Ni kuri Ngai matu-ini na ni ekaga maundu mega. Kirathimo no nene wa Ngai kiroge iguru riao. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Wow. Thank you so much. Amen. Apostle, ni undu wa kiugo kiega na ndumiriri njega. Amen. Ya kumiriria andu aya me guku no na ni he undu ndamenya. Amen. Ati itana ciaro utanoka wari kuo ndari kuo, maitho ma Ngai ni makuonete na wari muhariririe na gite kiu uikarire ni kiaigitwo nigetha ugaikarira kihindi kiaigwo ona mari ukona rucio Ngai ni amohi thiini wa ritwa ria Ngai. Ndurabatara gutinda ugitanga ukiuga mbu. Ni ngenagira Petro hau twaria tondu Petro gukoma ni gukoma akomire, ndatindire agithumbura. Ungithoma thiini wa Thama 14:14 Ngai arera ciana cia Israeli mutige kumaka na mutige ikia mahiga na mutigetange na utiri undu mugwika mundekererie. Bareno ne yakwa mukireki, bareno ne yakwa Simon kuri hinda ria gukira ki na gukira piu Simon ugakira tu
ukaiga mwathani ndeithia ona atumwo ne mathire kuhoya na Jesu kirima-ini makiambata na Jesu kirima-ini Jesu akihoya agicoka guikuruka ikora ne makomire akimatetia kimoria mwagire ithari mwe mungihoya akira Petro onawe wagire gathaa kamwe ungihoya no gwikinya handu akimera atiriri ni ndetikira komai ni kuri hindi Simon andu makomaga ugeterera baba tondu kwi hindi mwiri unogaga na ngoro ni endete no mwiri ukaga hinya kungikinya ta hau ri tigira Ngai maundu ndugakue ni pressure ndugakue ni depression ndukeite ndukage cukari ndukeyagire bata ndumukoime kwa Ngai ukarongorie Ngai ng'eni ithari ri Ngai ng'eni twetereirie ugo Simon ni hinda ria gicungi tondu ni gukite gicungi kiria kiinirwo ni mutumia wainite mother and son ni gicungi ni kiharurukite mutumia ucio inite eunabii-ini kiuga ni gicungi reu wona waga kwiuga ugucungwo teo aingi maiteirwo thina morire thina-ini aingi mekonio thina Simon aingi monio tonga aingi monio miago magekuona Ngai monage maundu macio no ingira andu aya atiriri monage Ngai mahinda-ini mothe ni tondu Ngai wao ni mwega Ngai arogocwo muno Simon kwa ciugo icio nguhi ni ciarathima andu aya amen. Asante sana Apostle. Hallelujah. Na nigwenda andu aya ni njui ni kuri mundu ngienda kwaria nawe muhoe nake amen kana hihi ona agikundie tumai noguo tondu ni njui uhoro ucio waragia haha wa Ngai ri ni kuri na andu toguo uga he mutumia ukwirire ona ni ndanerwo uguo makoragwo metereire tuka ona ndikionaga comment-ini gwetereire Apostle kuri andu aku aria matwendete ona aria maigua matitwendete othe na itu na ona mundu gukwenda no Ngai na ungiona gukumena ri ona ndangimenya kumeneire ki Simon kwi mundu menagira mundu githithi he mundu menagira mundu ni mareiguire make no tutigituragwo hau ni twakurire kana tiguo Simon witu taru ngithi gicagi tha ici ungigua turitwa turi oretwo ni twari twa wana tondu he mundu wonaga toturaga witage ukaritwa kau na no ni wakurire no gicenjerio muturire kana tiguo kuri tokona ni tugithii gicagi nawe ungetera njetu Apostle no kugigwa kama naguo tondu riri twatiganire nake ndi kama no mana kihoto ndimoragia tondu mututiatigana no ndi Apostle tutigana nao Simon mutangathi watigana na njamba imwe cia kwanyu ugitwo karitwa kamwasi kafi mambo riu reke tondu riri riu ona tondu magutigite wi kafi na ni ndatigitwo ndi kama ni gwenda kuga atiriri ona ha thiini wathikiriria ri he mundu oiguite karugano gaku koru agigutwira matua moru agikumena tuhu no mana kihoto ndugitura karugano-ini kau no agiukirire no kihura Simon na ukimenya kumira no korwo ine na ngi utoe kumira na riu magikwariria maiga karia gatoe kumira no hamenyire kumira ukimenya gwikira mubuto wega na ni tondu mundu ndagitura ona nyongi ni kigimaraga koguo ona ithu ni tugimarite maria turekaga na hau miaka iyo ri tutige kuruhurirwo muno ni tuthiete tukigimaraga o muthenya tondu Ngai ni agimaragia mundu o muthenya na akamuteithia o muthenya otherwise ni tukugena ni tondu aria marugamaga na ithui ni kuri andu marugamaga na ni Simon doka guku na makanjira ni twagukundia mai ni twa support ejiri ni twa support huduma iyo Ngai aro marathimaga na Ngai amekaga wega namba yakwa ya thimu no iri 0721 961 047 0721 961 047 Apostle Kahonoki no ritwa ria kibande riukaga Robert Irungu Ngai witu murathime muno na ndimwendete muno Eroli Asaimo K nejokaga ngaigua itekwita ha Simon ngaigua ndio na gathire itokite ha ne njigua he na gathire ndi nako na ria ndoka ndariria ndo ya ngaigua wega Ngai amurathime na muhe thayo na mutikemene kiambiriria kenyu nako ni kinini marigiririo no gegutherema mwende Ngai na mutungate Ngai riu kwi muthenya mutikahoe mihiana no Ngai ni amwina ni amwendete atwina maritwa maitu Simon witu koguo Ngai witu amurathime na wike wega na Simon rathimwo ni Jehova nikanyaga kaunyonagira ngoka ngaria injiri onawe chano eno irotura ndathime irogia na ngururi in Jesus name ndikana hoto iture sainite tore Ngai aturaga muoyo Ngai witu ni mwega amen Ngai akurathime muno Apostle nawe ni gwitikira guka guku amen na ona Eroli Ngai amarathime ugie na ihinda riega na nitumwendete muno asanteni sana amen
Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Baraka Gardens Phase 3 area nĩ ndagĩka ithano kuma Matu Town na ĩkomeire barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass nĩ buroti cia 50 by 100 na guo thogora nĩ 399 worenda kugura cash nake mũgũri wa installment nĩ 450 kuona buroti ici nĩ o mũthenya ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 0727 004455 kana 0743 42 22 22 0743 42 22 22 wabici-inĩ Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Malindi Tuatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash price na 150 installment mugori wa kwota aneka 200 worenda kugura cash na 250 installment kuona buroti ci urabuka na 50 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wabici nĩ Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakonyita ũgeni thĩinĩ wa Success Gardens Makutano ndagĩka 40 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na ndagĩka 5 kuma thoko nene ya Makutano nĩ buroti cia 50 by 100 thogora 699,000 worenda kugura cash nake mũgũri wa installment 775 all inclusive of the title deed kuona buroti ci nĩ o mũthenya kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wabici nĩ Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.